Nĩ atongoria a Kenya Kwanza kuma kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa makoretwo manyitĩte thirikari mbaru ũndũ ũmwe na tabarĩra ciayo. Makĩria mwena wa Kangema, atongoria aya mateteire thirikari na kuga nĩ hingĩtie ciĩranĩro ciayo nyingĩ iria yerire aikari a Murang'a makiuga nĩ umithio gũikara thirikari-inĩ. Kazi ya serikali inafanywa na serikali, sio opposition. Opposition wako na kazi yao ya kukosoa serikali, na hiyo ni sawa, na tungetaka hata serikali isichape opposition. Opposition watu tuchapane na ideas na maono na kazi. Maundu magikorwo mena gathina hanini, kamero gaka karega kwaria, ndiratiga kwaria, ndauga nyongerero niguo kana tiguo. Maundu ni guthondeka mathondeka, kiria twagiriirwo gukorwo tugifocus ni youth empowerment. Tukamenya uria anake tutikumatwara makarurungane, no ni tukumacariria mawira maria thirikari ikoretwo ikicaria ni tamaya muregwa manyota National Youth Opportunity Towards Advancement. Atongoria aya makiuga magutirira matura mothe mamukira motungata kuma kuri thirikari nene. Twarane ta kindu kimwe tutikarwe, kura yaku ukahe uri okwenda tiguo. Muthuri uyu ingimuria no kwangiuga ndangiendire kuhikia mama ndaihu teno na mangai he kanda ya tindana hau haitu ire yahikirie ikirora kana ni gukinyira madamu ndaihu tani tondu ngoro ya mundu ire agakiriere. Yes, ngoro ya mundu ire yakirierenda. Koguo ithuĩ twĩite-inĩ turute wĩra, president witũ tũmũnyitirĩre arute wĩra. Maragia ũũ thutha wa kũheana ũteithio kũrĩ ahũri biacara arĩa maherĩirwo nĩ indo ciao kiumia kĩhĩtũku. Kangema nĩ twatigirwo ithenya hanini tondũ thirikari ya Uhuru tũtiagaire, na nĩkĩo ndaugire nĩ ngwenda gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ ndonire twĩna opportunity ya kũgaya Kangema. Atĩ bara ĩno ya Rwathia haria mechukia metigire tondu atigire tarikite ni ithuĩ turokire kurikia ni sawa na bara ĩyo ndingĩtĩkĩra tũmĩtige rĩngĩ ningĩ ũguo tondũ bara ĩno nĩtigĩtie rĩ ĩmwe imakwo na ĩkĩrwo signs nĩgetha bara ĩyo ĩtũre ona yahumbĩrwo igũrũ. Ite cianĩrĩrwo igoka kũrĩ inyuĩ, kia president gĩgakorwo kĩrĩ kĩanyu, kia governor nĩ kĩanyu, kia senator, kia women rep, kia MP, kia MCA cigakorwo ciĩ cianyu. Inyo ni nyemukoya kadi thathatũ uthie haria booth-ini, na wewe ndio utajua ni nani utaweka tick, ule mwingine ajue ni nani, mwishoe tuhesabu kura zote. Harĩ Kameme TV kuma Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩtwekwo nĩ Alfred Kĩnuthia wa Maina.